Unyui wa njohi cia ibango matura-ini ngurani thiini wa kaunti ya Kiambu nduguthiraga watera. Tauni-ini ya Gatukuyu ino niyo mbica iria iratunyita ugeni. Kiumia kimwe kihituku niguo gikundi kia andu magana matano aria marari rungu rwa mutaratara wa Kaa Sober marekereirio thutha wa gukorwo makirungwo mitugo na kuonererio njira ngurani iria ingimateithiriria kwiyeherania na unyui wa njohi. No undu uria wikirite aikari a matura maya kieha ni ikuo cia andu atatu aria marerikana gukua kuumana na unyui wa njohi gukira githimi makihuthira kigina kiria maheirwo gia kwambiriria miturire yao weru. Twaheo mbia kwina andu maracihuthirie uria gutagiriire. Mundu arathia akanyua aigua kene matura na kiu tikio gikeno kirari kia gavana gikeno giake kirari tuteithike na githomo kiria mundu arahetwo kimuteithie. Itura-ini ria Makwa na Gatukuyu nikuo mutino uyu uhurite hudi umwe wa aria marakuire ari mwanake wa ukuru wa miaka 29. O itura-ini riri mucii kwa Gabriel Juguna wa ukuru wa miaka 33 no kieha. Aikari magicakaya gikuo giake kiria kiraumanire na unyui wa njohi ino. Ngihurirwo thimu ni my sister ungi wi haha turi onake haha akinjira ni uriguite undu ungi ngimwira aca Njuguna wakuire arerorerwo Gatukuyu ngimuria mukuo akiuga we no ngiramuonire ndungiraigire ni mundu unyuaga riu hindi muriu he hindi ahuritwo koguo ni arari na kuguru arathuaga ario muriu ku Gatukuyu. Wilson Mathaga na James Muiruri ni amwe aria maragunikire na mutaratara uyu makiuga ni uhoro wa kieha kuona aruna ao matina thoma ona thengia ya mataro. Bisi turaheirwo ri oni atige gucitumira na njohi tondu already turari kurutwo kombo-ini wa njohi mundu atige gucokerera njohi bia icio imuteithie. Mutaratara wa Kaa Sober wambiriirie mweri-ini wa keri mwaka muhituku muoroto ari kuhonokia makiri ma mbeu njithi kuumana na unyui wa njohi makiria muno matura-ini ma Makwa, Gatukuyu na matura mangi maria mari thiini wa kaunti ya Kiambu. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Ngina wa Wadirwa.